Tugicokereria igereka ringi thiini wa tabarira itu ya Kimuri muthenya wa gatano tukigeria kuria niki kiriaga bururi wa Gikuyu mathina na nituthuranaga o tukiugaga ni ithui aiki baba ndagitari itugi ici riwe uri thiini wa utongoria wa kanitha ona kono ajiria ni wa ritaji no notongoretie thiini wa dasu kucira ni miaka 10 mingi muno miaka mingi muno kuma munini ucho ingirio utongoria wikite 29 years 26 guguthia atia balance ati joka kanitha-ini wa ACK ina ni mutongoria na no mugongoni ati maundu ma meriri kanitha na unduire tundu turaikarania o gatagate-ini gairu mundu watuika mubunge arari wa mwaki no nginya athie ningi agateithiriria andoria tondu no andu ake maundu maya ri megutwarana ate isi bona deli tuna andu aria muratwirora na muratuigua society ya mugikuyu ri ni aituge ithatu na ituge icio ithatu ri ciena bata muno hari muturire wa mugikuyu kimwe kingikorwo gitari ho ri kiria kingi iria ici ingigire gutigwo ri ni ikumusha institution ya kanitha ina wira wayo ina mission yayo specific mission iria iraruta na maundu maria kanitha ogwika mwena-ini ri makoragwo marengete o kuhunjiria mundu nigetha agathie iguru institution ya thuri ri ina wira wayo wa ku develop muthuri nigetha oe responsibilities ciake iria agiriirwo ni kuoya gwake mucii na muhiriga-ini wao mwirereri wa kihi eragwo ni mwirereri murume okay no institution ya thuri ri recognizing ati athuri no ene micii ri ni magirirwo na mena wira wa gukurania nigetha athuri moe mawira maria me mao thiini wa micii yao mundu gwitwo atetiri mena role yao na ni njugire o rungurugwe na mwena waruo ateti mena a specific role rimwe ni marithi guteithia kanitha gwaka cukuru kana kanitha gwaka thibitari no role yao ri maikaraga magitwiraga ni representation ni oversight na kikingi na registration wandiki wa mawatho kurugamirira andu na kuria ciuria iyo ni role yao no gwakinya hindi ya harambiri ni marithi guteithia kanitha gwaka cukuru gwakinya hindi ya kwaria uhoro wa micii ya thuri ri mundu gwitwo and this is one of the challenges iria twina cio ta ruriri ati mundu gwitwo umisheni na ukoroni uria twareheirwo ri twatukanirie maundu ati for now twi maundu twikaga mamwe ni mothungu ti makanitha no ni mothungu maria mangi ni ma Ugikuyu na gatagati-ini gaitu tukaga kumenya ino role niyo yaku ino role niyo no o umwe witu agi play role iria yake ri muthuri a play role ya gukuria mwana wa kahii tondu kuona ruriri rwitu ruhana taro haragana ni ndathomaga statistics icio kimwe kiu kirathirire ni tondu andu aria magirirwo ni ku play na kuoya role iria nene ya gukuria mwana wa kahii ri ni magire kumukuria na mangimukuria wega kuma ari munini athia akuritio oguo athia kimenyaga andu ao tondu ni unduire-ini witu tumenyaga andu aria twitainwo na tutarainwo nao ti kanitha-ini andu acio mathie makuritio oguo ri ni magukura mari andu agima na makura mari andu agima mari agima not just mwiri mari agima wholesome ni maku play role njega muno teti-ini tondu ni akuritio na njira njega athie kanitha-ini agukorwo ari muthingi mwega muno kanitha-ini na athuri-ini ri makure moy uhoro wa integrity na maundu maria mangi magirwo ni kumenya ri bururi witu gukorwo mwega muno hari kiuria Reverend aroiga ati unifying factor ararora kona kihonia Gikuyu-ini ito turehera bururi ri mutugacoka na kuria turi ukoretwo thiini wa kanitha no ri mugongoni of the two ungiurio niki kinginyitithania Mugikuyu
na kirehe kihonia gikuyu-ini ni mahiga macio matatu. Koguo gutire mundu ungihura ati no wiki athuri matirarua na kanitha ona mutungatiri ndorie tukeria nake last week atwirire atiriri thina wake ni process uri athuri maramurwo na mareka no ni ari thina na no ngorio ni hari na thina ungi to process iyo ni process ya rimwe process iyo era include riri era include ati andu aya moka ri reke heana example handu ndirathire mahoya o kiumia giki ndiretwo handu ni mundu mahoya na niwe unjitire ndakinya hori kuratuika ni makuhoera mwana na nie ni njitirwo mera na marugamire othe mararugama na marahuguka mararo akirima-ini na maroya moko na iguru riu ndirarigwo kana nie Ngai uria hoire tondu ni hoire na ni urambiriirie ungi ni nie ndirambiriirie we ni warikia kuhoya nie ni ndarikia na ona ni riu ni uguo kuratuika ati riu he muthuri ukuga kaundu arakiuma nyumba ndarari haria murari arari hono arambete gukari na thuti na tai atonya riu aroka hana muthuri uyu riu ndirarigwo haha ri riu koguo mahoya makwa matina igana kuringana nao riu muthuri aroimanja riu aroka riu na maragiuka na thuri urathiete mahoya mu member kana ni mahoya ni a Christian who is a friend of mine ena mwana wirika ku graduate so they made a party kuma twaima haha so they made a party so I am invited into that party so na nie ndirakio nguthie kuhoya na kuheana kiugo na noguo ndirekire all of a sudden mahoya makwa ni moneka matina igana kuranyita riu ni moka na mundu ungi na ni mahogoka mena na mahogoka athuri na riu nona na riu ndiroiga uguo na njue ni arathikiriria uguo ndiroiga na koguo o uri uragwitite ni aretete athuri aya angi na riu ati ikuriu ni igongo na riria rirahanire nirio gaturu kohoro ni tuli hamwe riu part of the other challenge no anyitanire nao ndingĩahotire kũnyitanĩra nao niĩ Ngai wakwa rĩ ndaikarire o kũu Ngai ũrĩa niĩ njĩtĩkĩtie rĩ nĩ universal niwe wombire mũjaruo na niwe wombire Mupokot Muturukana Ngai wakwa ti tribal ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ Ngai ũcio niĩ njĩtĩkĩtie ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo ndaikaraga handũ hamwe ndarĩ kĩrĩma-inĩ regardless no harĩ high point the time of ignorance kirikaniro giakwa ni kiugaga atiriri na kia mundu wothe at the time of ignorance Ngai ni kwari hindi ya ignorance God overlooks mahinda macio matene watho wokite preparation no kacha chisto chiothe they are born out of sin na riria njiriga kuka haha ni hari father ndoigire ati he father woeraga andu horo wa marungo akiuga ati irungo ria mbere ni mundu na Ngai irungo ria ni mundu ni Ngai mundu ni mundu wobwo oke kacha acoke riu athie he Ngai aca kuringana na nie na nginya kacha ya gikuyu yo nyene Ngai yomba mugi gikuyu na mumbi mundu uri ungi wari hono no Ngai hatiari kacha hatiari nigukaruo nigugekwo hatiari ene singo kacha ya formirwo ni mundu nituranyita naega ya formirwo ni gikuyu na mumbi na gikuyu kio kiene ni matiriako tondu nikio ndegwatire ngiuga nie njitagwo mugaciku njitanagio na gathigia na wanjiku tondu nie ni tondu twe matiriako as a community koguo even cultural reke ndekie mundu gwitwo Ndiritu even cultural riri hatiari culture up to that point culture yokeire ha ona twathie kirikaniro kiria kirathomwo ni kiama selective rito cunjiri Ngai tikurua kwambiriirie hari mundu gwitwo Ibrahimu na mundu gwitwo Muriu tikurua kwambiriirie ni the election ni gwitwo ni Ngai kou nikuo kwambiriirie so culture comes far ni creation ya mundu atiriri wona ndienda kwamba kuheria kuri andu aya kenjikire mwatuka haha kuma mathina maria mugikuyu onete 2007 2008 bara ni ukimioe muno yambira kuri 1998 guko guo 2007 2007 gukigia na ngeithi etiguo ni kwari na ingi ciari 2003 LDP yuke kigeithania na NAK ugoka referendum ugoka riu ningi 2000 ni twarwa abunge ne metwo gwekirwo giciba gwa kiritwo gitegia prime minister uguo kwarwirwo megeka kwarwo kwageithanio 2013 riu ningi kurageithanirio ringi inyuĩ ta atongoria kuma muthamaki guikuruka uguo hari andu aria mararia rurimi ruru
nĩ mũikaraga thĩ mũkaria ta rũhonge rwa ũteti thĩinĩ wa Gĩkũyũ-inĩ? Ndegi mũno ihũra tũtikaraga. Direct answer tũtikaraga. Mũrĩ mwaikara Twanageria na mwacemania tukahũrwo mũno. Ta mũthamaki ndera kũigua ithu tũgĩcemania twĩ Gĩkũyũ. That is the fact. Na ikio nda yakwĩrani haha no ũkorwo nĩ mũhonoki kũrĩ aya othe nginya mũhunjia. Ta ũnjaragia ũhoro wa ma. The truth. Ta ũniĩ ndiĩtigĩraga mũndũ wa maũndũ mau merĩ ndakũra mĩaka. I talk the truth. Twageria gũcemania ta Gĩkũyũ ũguo nginya MPs haro ĩkoragwo ĩho wa mĩona. Ona kabira iria ona ndũrĩ iria ingĩ. Ndũrĩ ingĩ nĩcemanagia. Ndũrĩ ingĩ ciacemania itingĩũrio. Mangĩigua Mũgĩkũyũ nĩ acemania rĩ. Nĩ mena thĩna. Nĩ thĩna mũnene mũno makĩria. Na nĩkĩo rĩrĩ. Ngenagĩra Kĩbakĩ. Twanyitwo Thĩka. Twerwo nĩ Gĩkũyũ group ya Gĩkũyũ. Ndio mũrambiria gwakia mariko. Mariko rĩ. Kĩbakĩ augire atĩrĩrĩ hapana haiwezekani. Aririe nao. Kwani mũndũ wa tũteithirie ithuĩ rĩ. Agent to tugiakinyire munene rĩ wa Mbui. Ndakĩrĩ mũmbunge. Honorable Mary wa Mbui. Mary wa Mbui. Niwe wamenyire twamũhũrĩra thimũ twaria nake akĩhũrĩra president. President agĩta Saitoti. Akĩmwĩra rĩu reka ngwĩre. Nĩ mahĩtia ũcio nĩ ngũnjiri nĩ ndĩmũĩ. Na nĩ mwanake mwega mũno siasa-inĩ tũkoretwo nake. Nĩkĩ mũramwĩka mũtangĩreka macemanie akorwo he maũndũ mekwaria moru rĩ. Mũkĩmoe hau makũbunja kĩ? Watho. Ndendire kũmwĩra ũrĩa ũĩ no tweke igũthĩtwo tukamwĩra ithuĩ rĩ tũrenda kũnina thĩna wa anake na athuri. Nĩgetha anake marutage mbũri cia kĩrĩra gĩa athuri no matirĩ mbũri ciao tondũ nĩmekũragwo mũno. Na no amenye hĩndĩ ĩyo nĩmoragĩtwo mũno anake aitũ. Moragĩtwo mũno. Rĩu rĩ tũgĩtho Kĩbakĩ agĩtwĩra akiuga akorwo kabira ingĩ nĩmacemanagia athuri rĩ. Aya rĩ mũramagiria macemanie nĩkĩ? Na ngũhe history. Hingo ya mũthũngũ Mũgĩkũyũ ndangĩtĩkĩra megũcemania na Mũgĩkũyũ mbũri yake yakoragwo ya gĩtũmi. Gũtirĩ mbũri yathia gwatĩrũtio kiugwĩrĩ. Nĩ oragio akua kĩ? No mwaka mũthuri nĩatarĩthire mũtumia nĩagũire na ngũ. Maũndũ mau mothe nĩmakoragwo meho. Nĩmo matũma macemania maci mũthũngũ akĩmenya ũguo. Akĩhũra mbũri ya Mũgĩkũyũ ndĩngĩetĩkĩra kũigua andũ athĩnjĩtwo mbũri. Ĩgĩthira. Moi agĩũka. Moi akĩrũmĩrĩra kamũtindo karĩa Gĩkũyũ gĩacemania tondũ twarĩ opposition. Aya nĩ cira wakwa mareka atĩa? Nĩũrĩ kinya mũũrie rĩmwe ũragia Gĩkũyũ kĩ? Nĩũrĩ kinya handũ mũũrie nĩkĩ ũragia Gĩkũyũ? Moi. Moi atakĩrĩ ho rĩu tũraria ũhoro wa rĩu. Ndauga hĩndĩ ĩyo. Hĩndĩ ĩyo nĩamwĩrire he hingo Kĩĩka wa Kĩmani atũmagĩrwo nĩ ndĩ chairman wa KANU rĩ agatũmĩrwo kũruma Kĩbakĩ kũruma Njenga wa Karume andũ a Central nĩ mũĩ ũguo. It's true. Kũrumana mũno. Ni Moi endaga akorwo ndi position-inĩ ĩyo ngĩmwĩra reka ngwĩre na ndakorwo ũguo Ngai akĩiguaga ndamwĩrire mũtungatĩri Gĩkũyũ nĩyo manjiarĩte no ngũkũra kĩndũ kĩmwe ta ũndĩ KANU nenda gũgũteithia kũhũra Mũgĩkũyũ na kũmũruma tikio gũtũma oke KANU tikio gũtũma kete oke KANU ngĩmwĩra Mũgĩkũyũ ona ũngĩkora agĩkua akomete umurume ucoke mwire mucenji ona dawa no nyua wanyua ni ukuhona Mũgĩkũyũ kuga ndekũmenyua ekakue ngira Moi uguo arugamia kĩnjĩra wewe unazungumzaga ukweli kijana unaambiaga mambo ya ukweli koguo ngwĩre atĩrĩrĩ thĩna ũrĩa twĩ naguo for right now ũkĩũria kĩworia rĩ tũtikaraga na ona ikuya Ngai we mũtungatĩri nĩugĩte atĩrĩrĩ ũkai mwaranĩrie ũkai tũcire twaranĩrie na tũthinjĩra kĩ njĩra ĩmwe nĩ buku rĩa Ngai riugĩte ũguo rĩu rĩ thĩna ũrĩa ndĩrona wĩ haha tũrĩa itugĩ icio ithatũ nĩ ndĩrona he ngarari gatagatĩ ka mũtungatĩri na mũthuri witũ haha wa kĩrĩa no nyambe njũrie atĩrĩrĩ no nyende kũria mũtwe tondũ niĩ ndiũĩ mũno kanitha ngĩkoretwo ndĩ mũthuri wake na ndiũĩ mũno rĩ Jesũ arĩ ũ agĩciarwo ana aciarirwo nĩa na marĩ kabira ĩrĩkũ Jesũ agĩciarwo aciarirwo nũ na arĩ kabira ĩrĩkũ aciarirwo nĩ Ayahudi na kũrire arĩ Mũyahudi na kũrire Mũyahudi harĩa handũ itangĩririkana itandũ ibuku-inĩ no ndirikanie nginya handũ hakinyĩte nduĩka nĩ mũirĩtu endaga kũhika kũna gwathondekwo nginya ahithio erio ndakahikio nĩkĩ nĩ rũrĩrĩ rũrũngĩ you see kaũndũ kau mũtungatĩrĩ karĩ o tũkwenda gũkahandle na njĩra njega Isaiah 1:18 kau kugĩte Mwathani aroiga atĩrĩrĩ ukai rĩu twaranĩrie maũndũ macio ona angĩkorwo mehia manyu matunĩhĩte ta thakame ngamathambia mathere o ta ira
ona angikorwo mehia manyu matunihite ta gakarakuri ngameruhia o ta guoya wa ng'ondu riu ciugo iria waria nicio uguo ni ibuku ya ngai ndio rauga kuyo gukorwo ati ndangikara aranirie na riu ri no guo ndio mutungatiri atiriri ithu ateti ni ndetikira tuticemanagia I've said true tuticemanagia ni urata kwina a possibility ni urata kwina ugutuma mucemani well ekitugitige gukorwo ri kuria kwanyu tondu ni uria muthiaga ri kuria kwanyu mwina wa ina ri kuria ri ni urata mugucemania ithu turacemania na tuthi murtu turahoya rutha na tutietigirite kana tunyitwo kana twikwatia ndi tugucemania kuiga thayu witu na gwikara na andu aria angi na tuigite thayu gwitu ri tuigite thayu nginya andu ya central aboroga mero uguo tukwamba guikiria no akiona no ndakirwo na ndireketie ya gwenda kurikia nikucoka ndina gutunya ruwa na ndina gutunya ndenda kwamba guikiria tondu ndona no ngirio no nginya ngathikaga niguo ngakiona muoyo wa tene na tene nikio ndirathika tukwamba guikiria tugicokereria ikereka ria muthia thiini wa tabarira itu ya Kimuri tuikirie